te moigweri aria ngetha ne ngai akoragwo akigwatia gwatio ndara ni ndikoragwo hamwe nani bara totage gatia utaga gotiga. I'm telling you. But a lie, kind of. The truth in that statement is not 100% guaranteed. Yes. Yeah. As long as you have good times, you are having good times, I'll be by your side. Yes. Is in human nature. Yes. In human nature, we tend to associate with those who are doing well. Yes. Ihidariria maudu mao marathie nywe. Yes. Akagoire thiri wa thino ri ai gwiraga ni hinya muno ucemania na murata ucio mwe uragwa nawe na gokirania nawe ati ni murata utaga gutiga. Yes. It's very hard. Nginya andu anyu makinogagio niwe ni andu anyu narua muno atiriri na nyine baragio niwe utuke no wage na kaundu karama batara ati ayo na murimu murimu ni unarwarire ona kwe mahoya makaiga atiri mwathani tuhurukirio uyu akireire indo na tutie mwirorero uguo atezeke tu mwirororeire athiriri ukikoma thibitari mweri wa mbere ri diligently moka ukurora na ni andu anyu diligently darata na arata reke guteithie ngwirona wina aria metagwo closest to you. Let me tell you one thing. Mathiko ukurora more than 2 months. Asa ona 2 months ni nyingi twathie muno ni nyingi na acio raigwa maroka gukurora acio ndiragwira mathiko kurora more than 2 months ni muhonokete kanitha imwe. Yes. Mukoragwo nao ona no koragwo mucirika wa gite kia haria mbere uko turario horo wa cia mani na pastor we mwene. Pastor mune horo le munene agoka gwika nigetha rikie nawe ri haka maguta kundu kamuona ringi arikia ukumuda maguta Maria wahona ni sawa ugithie ngai akwamukire yakuhorete yes andu aya ukoragwo ndakwira andu aya wonaga twina o hindi ria gwikwega ri hindi ria gwikunyoroku ri do not count on them. Yes. Do not count on them. Aya murianagira mugakundanira nao. Do not count on them. Yes. Murata ucio ndakwira ati wa gutwikaga ati ni ari uka gukurora ringi ona ni thibitari ukomete aratwikaga ona ringi nginya kandi ya nguba ithe ni wera kurugamirira. Yes. Wena kandi kise icorethi kise irakurugamirira wikare thibitari hure mieri 8 Yes. ona makiriganagirwo ni ritwa ria ku auma. Yes. Mwana mutu mwitaga atia muthuri uria uria no etagwo ithe wa John. Ithe wa John ara ikomire thibitari nginya turariganirwo niwe na ni athira muno aejetai uria kaire kai uratujokeirie ngwire ndagwira mundu wa mbere gukuohora ni mutungatiri na tondu raria mbere muno ri na nginya marutaini ri nginya marutaini ni aguka ciumia cia mbere 2-3 ni uri muonaga kumba ithe uka ukurora no aroka guikia ritho uhana atia akamwira gathenya kau gaku kana ithenya riu urenda gutiga ri rionete mwene koguo agoka agacuthio guo kuma hau nigetha umuohore ri akumunda maguta maria metagwo marwaru akohaka macio ri ukahona ni sawa ni ukamukora ukakua ri ni atega guthika awaguorete amurare nao githine kia mbere hara kanitha-ini ri tondu rangire itha cia manu wa development ri kana eroda ri na we cia manu wa development ri kwi uroka gurora progress yaku tondu ni assistant waku tondu ni aramenya wehera ni wogaikarira giti kiu agirwo araikarira giti kiu na ni gikiri maria rekere maria rekere maria anyita ni cia manu wangi wa development ni ocio assistant waku kana deputy ni aguka maita matatu hari kiumia na ruka gukurora acoka kiuma ri mwarikia kuhoya ri mahoya macio mothe ri akamateaniria akauga mwathani ungimuohora ri ona ni wega niguo no anyita riu ucoke uke andu anyu ndakwira andu anyu uria akabici cia thibitari ukamenyera riu mongire meri ya mbere iri makirikia nawe riu mokaga Thursday ungiagacoka oka Tuesday na he ungi by the way riu kuma haria muonanire ri mukonana either we ugiikurukio ucoke kwi ngomi kana warekererio thibitari na no anyu adistanjwa ni agoka aigo ni ura discharge cio
Anis Kajoro jino. Nere kakari ni ako kale ngala gukue. Akoinogia. Kwa ndara ni ati murata utaya katiri. Utare kwa uri kora ko hothuru autire. Au ndara ni hau ri. Statement yo tiga. Yo tiga na. Ni akatwira ne tuikara ni tuikaranagia guku thi. Ene tuguteithania haria tukuhota. No tiga kundara. Tiga kundara. Sini hesabu nitakudisappoint. Tuthia kuhenania. Yes. Tuthia kuhenania. Atenie de ngurugama nawe through thick and thin. Go. Na murata. Aikora kanitha engima kanitha na engima. Na sirikara makoragwo kuo ri. Ona we hau mbere ni marare mukurugama nawe ri. Wala mara maogia ni kurugama nawe. Kanitha ta ikinyita pesa cia development ati nigetha gathonde kwa idia. Gotire. Atiriri ka sirika wigwa tutuma na maracangithia maharambe ri. Kana takwa mari asirika. Kona makanitha. Urwaigwa kanitha kio andi tugutonya kigina-ini gitu kia development. Ati turume 200,000 turume milioni 2 ici na nuthu nigetha kata gathonde kwa higo. Gotire. Tucoke oho. Urwaigwa. Gotire. No kora kwena mwako munene muno. Urathie kanitha ira mbere kanitha-ini. Na kanitha ni raigwa one higo irenda gukuraga. Ni higo irenda gukuraga no kaigwe. Ena ciringi milioni 400 na account-ini. Ndengeruta. Kiria meka ni muthenya uria wikuo kanitha-ini kana gwatuika kwina harambe rokwo. Ame ni ukona cirika. Matigo kameta kanitha. Aca. Kanitha ni ukarora by the way nowadays. Kanitha. Kanitha ni hinya muno igikira mundu harambe ya murimu. Maigaga kondo haria kiondo kia muhothi kiria ku muthenya ucio. Kia muhothi ki hau. No hela kangi kando kagwetagwo by the way. Na gia taithi ki hau. Na ni undu wa mucirika witu umwe. Gaku harambe ri. Ago hau kona-ini. Warikia kuruta mothi na warikia kuruta taithi ukiririkane ati hena mucirika witu gwiraga atiriri gwiraga ni meitu riu ikoragwo kuo kwena meitu ikoragwo ku kanitha-ini gwe kanitha ikoragwo na meitu weri no wiheanite ukiheana maundu maku mothe no tondu wina thina ri kanitha ndingihota kurugama nawe aca ndingihota kurugama kanitha ucio cirikaga na no korwo ringi ona rori ta inya cia mahiga no wahenia kana no wakithirie ndirica muthenya uria uranginya ati utuike ati higo yaku ndiraruta wira no urathie India kanitha ndingiruta mbeca cia development aca ati tuiguage ati kanitha ati na let me tell you one thing na nikiona andu ta ithuĩ tutingiheo ite ta icio cia kanitha tugitikia development uria kiuria ndikiuria tiri twakirekereria katage kwena twena na ndiramenya kwena milioni 800 fegi na iria tubangite cia gwakanga shopping mall niki kina bata ni muoyo wa mundu ucio kana ni mahiga maya turabatia matari muoyo wanyita okay twana kuu thutha ugerwo utandika wigue wega kwenda kwira andu twina milioni 800 kandu meragwo mwiragwo BAT andu meragwo BAT njiganu mathie na mbere kuruta kuringana na uria matuireirwo micii ngwire let me tell you one thing ciuria imwe ni ciagwo kurio you are supposed to ask some questions ciuria imwe ni ciagwo kurio uria atiriri kanitha ri urega kurugama na mucirikane kana ni kanitha almost ciothe by the way ni ciothe across andu acio othe tuigua turekera harambe nigetha mathie makarigitwo saimo kwe mundu no matuigua ati mundu ucio ndari kanitha mahothithagirio nginya guku na no igua ni murathime na no igua ni wa kanitha fulani no ndio turabatara nginya makianaga namba guku cia bibiru na no kaiguaga ni eldangania ni tondu ena thini akoretwo agithinio ni mwiri kwa ihinda iraya na ni eroda atungatete kanitha ucio kindu miaka 20 no kanitha ni wikite harambe igiri cia kugura ngari ya batha kana cia kugura ngari ya mutungatiri wikite harambe igiri marenda kugura ngari ya milioni 2.5 na riu mbeca iria mena cio mena milioni 1.8 wanyita na mucirika uyu ri arabatara guthie guthondekwo inde na arabatara 1.2 kanitha ndungiruta icio 1.2 he 1.8 gutire wewe ukorwo ni uracoka kwa Ngai coka kwenda kama unaenda riri biashara ile atonyire kuni ojuru is business kwa kwa akikwira ati ndarani nduka expect nginya kanitha aku ati utu ati murata ati utaga gutiga kanitha ga kondisioni nginya hahuke andu matiguithanagia
endo ti decision ya mundu ewika ti decision ya mundu ewika uthia wakiricio ndu tocio wakirwo riu ri na wakiaria wega muthuri na ngai akigocwo ni wega ni ciugo icio ciaku no nguragia atiriri tondu ni twateithia ithe wa John ri waiga arabatera 1.2 nigetha agithie India ni ndu wa cost yothe nginya horo wa tigiti na k na mundu na magagithie nake na marihi maria marihitio kuria ri tu consider kuna mbeca ide twina cio ri arabatara kuongererwa 1.2 ni wega muno ni tondu akiri ena 1.4 ituku atwagera line iyo ri kanitha ni ya hara wagera line iyo waria wega no kanitha ni ya hara no ni uramenya wega bengi kanitha ucio wina mbia cigana ena milioni 80 ukora kanitha wina account inya kana ithano ta account account government ni siko na account iria nyingi ukora kanitha wina account ta icio ta inya kana ithano account wakirigwa atiriri na ndungirugama na cirika ona ta riu uraigwa ciana iraga kwa guthie mathukuru ta riu uraigwa ciana ukoraga by the way kwina kanitha nyingi muno ciena mathukuru na wagutire mwana ona omwe oguo ati mangiuga moe aingire athomage kana ati gugaethwo mbia thutha-ini utire aingirio na ni wa kanitha kwanza ona kiugo kia mbere kia thukuru ucio wetagwo kanitha marauga atiriri kwendeni imo kahigura kanitha cianyu hora kabisa ukamwanga mathukuru maciara ithomage tuhu because kanitha ri cukuru yakagone kanitha ndeci akiri nikitwa kweoria ri joe ate mwana ate gwatuika muhe mucirika umwe wa kanitha ucio mwana wake ni agite gwa guthie ri ate oerwo ni kanitha ucio wabeagetie basari kanitha ucio ate kwa MP agethe kanitha no ahara twagera raini o muthuri kanitha no ahara Tari biashara. Kanitha ona mabataro magu agire very minimal. Yes. Very minimal. Mama uko no ukoraga utige na maundu maigire ke kwe. Shopping mall nicio marabatia. Amekawa. Agoria nie mandakaririo riria makire nyumba cia toro. Amagia kaba. Kunyumba ine amekawa. Nginya ba. Kanyuaga taska yaku wina beive yaku haha uguo no kiria kiona kari yes ni kia diocese ya Murang'a kana Nairobi kana kia kanitha fulani kana kula Mombasa wabizi acio nio mambia kuhingura njira mambire magiaka nyumba cia gukomborithia cietagwo apartments eli kanitha ndukahare yes coka makiuma hau magiaka mukawa munene taki coka makiuma hau maraga kirabu hau niho riu na marekera rwimbo marekera rwimbo na wera kutia cirika kanitha ucio nawe ungikoe mucirika kanitha ucio ute ogeria tu ogeria zare aza atiriri niko ciothe riri mugitongoria ni andu matari na roho thiini wao andu mena ubiacara ngithi nguri oro aciana cia Samuel uraiguire atia mambiririe kwiririria ki gutonga no anyita makiaga gutubiriria gutua macira matari na kihoto makiambira macira na kihoto riria andu maratongoria kanitha gata mambiriria gwiciria uhoro wa gutonga ri thina ukagira hau na no nginya hagie na problem riria kanitha wambiria aria marautongoria mambiririe kuona ru hatiri undu ungi kiria turetha ni bia aicida lazima ingilia hapo ko business ya kanitha ni riku ni guthara mioyo na guteithiriria na kureithia andu kiroho exactly ti na gukunja na ndukireithia andu kiroho ningi andu ahutu wambe umenye uria mekuhuna mwiri nigetha mahote gwika athia kuhuna kiroho ona mahote gwitikia ngai ucio uramahunjiria tariu no gwakwa ni gukwendera ngwa ni ng'aragu handu hambe undehere gya kuria guhunjiria Jesu utiri ona Kristo angeregire ona gukiuria ni Jesu uriku ucio urahunjiria ni gukwendera akua ona Kristo we mwene riria riu andu aya ni ahutu ri oririe niki kiha tungihurithania maita akirwo no kihiki haha iki na thamaki gire twane nyina thamaki na migate ni uke aragude hoya goro kanitha kuhujagiria imutu riu nowadays egwitia bia igake ba
Na leo niguo aciari o acirika kanitha icio mararira tukigwa ati ciana cia itirathie thukuru na kanitha icio ciena mathukuru maragura ngari ya mutungatiri. Yes. Na kanitha ciena mathukuru tondu kugatira mutungatiri ari na ngari. Aca ne gucenjerio ndu wa huduma. Ndakwira atiriri macira magire gutiwo na kihoto turathomire Samueli wa mbere 8. Ndakwira uhoro wa ciana cia Samueli. Na Samueli appointetwo ni Ngai. Na Samueli mari na mundu Samueli ri ari mwana wa Hana. Wanyita kogwa ari mwana murathime from the word go. Wanyita from the word go. Ona tene turari na andu arathime maciarite ciana ituikete atungatiri na thinjiri Ngai magarurukiire guku barabara-ini no maithe mao matiatari uguo by the way matiagucagiririo na by the way matiari na tamaa iyo ya gutonga. Wanyita na etagwo greediness iyo matiari nayo. Wanyita na manipulataga andu. You get the point? No ciana cia Samueli ri ona nginya murathimite uguo murathimite ri matuko make magukura ri Biblia igatwira wega atiriri ciana ciake nake agicia point agitua atiriri bururi a mahinda mariku mahinda macio tondu atiriri bururi no mathanaga mahinda macio kana maheanaga direction at that time mari athamaki no amatua mari o eriri tondu mari eriri o mathi haria ri iturwa-ini magia wa mbere magia gutua cira na kihoto na makiririria gutonga. Wanyita kio kiu by the way nikio githukitie ona kanitha nyingi by the way kio kiu gia kwiririria gutonga. Wanyita tondu riu ri kanitha guo ri waka nyumba cia toro ri ni kugate kanitha ucio no ambiriria kugena kindu gitagwo income generating project. Ndetiguo mbeca icio ringi na ringi ona itituikaga very much accounted for. Wanyita kira murathukumire hwae na ningi kira ingirire kuria. Wanyita ni icucanagwo ni irenganagwo by the way ona ire ringi uiguaga itwaragwo na kuria rugongo ri ukigwa ari rinda makiuria ati ni je ai ndigite kira by the way ndarega we ndigwetekera bana ona gacai tutikunyuaga atiriri mwakineana indo ciothe atia inyui. Wanyita agitemerwo kiria reka atia aratemerwo. These are things that are happening. There is a lot of corruption in church. Wanyita maundu mara happen na ndiro kwambiria kuona riu kanitha ciambiriria kuerera maundu ta macio raigua ngikwira ri magatiganiria their core business ya tariu ri andu aingi ni ahinyiririku muno as we are speaking. Na in fact ona hema ndiko makoragwo riri I think it is in the twikande koherethu gucia ni koherethu inya augaga atiriri ati ya urunge onire uri andu mahinyiririkite. Wanyita na aria mari no hoti ni mahinyagiriria matari na ki no hoti na watwika atiriri aria mari no hoti aria matari no hoti matire ginya na voice. Wanyita matire ginya na mugambo mugambo wa kwiyaria nigetha mere aria meno hoti atiriri ni muratwika uru no mugambo wa kanitha gukorwo wi hau. Wanyita au ni voice ya kanitha gukorwo wi tari gukoiguaga turoragwo ni maguta tukoragwo ni mutu tukoragwo ni sukari maguta ma kuria ndaigua kanitha kiaria aca ko egirete gi gwakinya ciaca ini ho cokenda kuigua riu ati magucemanitie ukaigua maigatiri turenda githurano kina thayo ndagirire riri ari maguo kurania ciuria nigetha no keuragia atiriri we ngiu urahunjirio na kiu urerwo ri nikio uguo niguo Ngai abangite ucio niguo mubango wa Ngai ati we uikarage ati mwana waku ndari thukuru. Wanyita mwana waku ndarona gia kuria ona ndarehumba wega. Wanyita mathina ma mothe no ni uthiaga na ni ukayagira Ngai aria nao muriganitie nao ri aria mwe thiini wa the same fellowship matingiguteithia. What is that? Aria mwe nao thiini wa the same fellowship matiraguteithia. Wanyita matiraguteithia riu ri tutengenanitie na maundu maria matari mabata as we are speaking. Watengena na maundu maria matari mabata wakira ukaigua kanitha muna urabatia shopping mall kanitha muna urekanga atia it is based macio ni project iria twitaga atiriri project is ya bia no mbeca ici kanitha tondu riri uraruta ku. Wanyita na uretio wa cirikaya ona ngithie gukomba ri ugakomba na mbeca cia cirikaya aya utarateithia. Wanyita o utareciria macirahi mao o utarajari macirahi. Wanyita kuno kuo uruta ukora mundu ahinyiririkire na nikio rona andu aingi nginya makiura kanitha. Ari ni marora kanitha ri mundu agathoma gia kiria mundu akiraga okoro ni mitha renda ri akahigura channel itagwo ya Itali kameforo ni ugathoma mitha ya Pope ugacoka we kohana ukagore thire kanitha umuthi wathoma mitha ya Pope ukora ari angi be TV ri akuria kungi ona gwithoma na kiugo
ona kuna andu marathondeka kanitha ukanyitana na andu family igire kana ithatu ugikuruka na guku Mombatha ugetha gwa gukoma ukoni haro uko mugacoka igwa ni happy ukega hihi ndigo ikoma guku ninge kabaga kabathie Casablanca gwire Odiera maundu macio tukahingura cito ithui iria iteithagia andu na itigetia mbia na ona itigeka development ndio niguo marerinda marakiuga aria marathikiriria yei mukahingure cianyu tu saitani kore mundu tugeraga gwake mucii gwake nyumba kaya mtuthomithie ciana iria tuciaraga nao mundu agiciara mwana abataire kumenya uria gathoma mukiuga kanitha motiaka cianyu ngani yenu muthomithie ciana cia thini mutaithie ciana cia thini ile no tuguthie na mbere na gwaka moro tiraruga mawani ari gwaka moro na kwambatia ma complex thank you